Ngatho cia mwanya mũrori wa Castro Media, Nelly Digital, Central Media, Kikuyu Trending News hamwe na Kenyan Prime. Muthenya wa ũmũthĩ tũgũcerete gũka kuona Muigai na kũmenya ũrĩa hihi agĩkoretwo ahana, no hau agĩtwerethera atĩ arĩ mũciĩ kwao. Noguo rĩ, twagĩcemania na mami wao na tũiga reke tũkorwo tũkĩaranĩria nake tũmenye ĩ hihi magĩkoretwo mahana atĩa. Karibu sana, mam. Thank you. Ũhoro waku? Nkimuru. Uko mzima? Niko mzima kabisa. Kũrĩ mũndũ hihi ũrakwĩrorera rita rĩa mbere rĩ, we no Niĩ njĩtagwo mami wa Muigai Junior kana Gĩtahi kana Jose. Mami wa Muigai Junior rĩ, tũkĩte gũgũcerera thutha wa kuona hena ga video ũrakorirwo ũgĩka harĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Tũgakorwo tũkĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, Muigai aikaire atĩa, rĩngĩ nawe tũke twarangie nawe tũkĩmenye ũrĩa situation ĩhana gũkũ kwa ground. Na nĩ wagĩtũnyita ũgeni. Tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio kuma ũguo wokire ũgĩtuĩka atĩ nĩ waingĩra nenda-inĩ rĩ, rĩngĩ nĩ ũkũ affect na njĩra o yothe either positively kana after maũndũ maya kũingĩra nenda-inĩ rĩ, makoretwo makũ affect na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ mara affect hĩndĩ ĩrĩa andũ mara respond negatively, tondũ mũrimũ ti kĩndũ gĩa gũthakwo na ti andũ metagia mũrimũ. Mũrimũ no ũke gwakwa ũmũthĩ na gwaku rũciũ. So niĩ ingĩhoya arĩa mara act negatively mekĩre ũndũ ũcio iratũ-inĩ ciao, mone onao no makorwo nĩ ũndũ ta ũcio. Haya, tũrĩ haha ndwari-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Muigai rĩ, we wĩ ta mũciari wa Muigai rĩ, nĩ wakoretwo rĩngĩ ũmenyete ũhoro wĩgiĩ ndwari ya Muigai na njĩra ya deep, ka nĩ wakoretwo wĩ involved na njĩra o yothe? Muigai niĩ nĩ niĩ ndamũtwarire thibitarĩ rĩa mbere na tũgĩtũmwo scan na agĩtuĩka ena gathĩna aroneka enako nda, of which kuma hĩndĩ ĩyo nĩ twathire na mbere na kwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa tũgwĩka, tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na thĩna ũyũ enaguo, rĩu no tũrathiĩ tũgĩthiaga na mbere na ũrĩa arathondekwo, ona kinya ihinda rĩrĩ, ona rũciũ no agacoka thibitarĩ, ti rũciũ, Tuesday, nĩ agacoka thibitarĩ nĩgetha twĩrwo what next. Haya, ndirikana rĩngĩ nĩ ũngĩagĩtheria hihi tondũ nĩ ũgĩkoretwo nake na mũgathiĩ thibitarĩ rĩ, hĩndĩ ĩno maramũthima kana magakorwo magĩka scan ici rĩ, makorirwo makiuga rĩngĩ arwarĩte kũ? Tondũ ndeto gũkũ nenda-inĩ ĩkoretwo ĩ Muigai ena cancer, Muigai ena mũrimũ, na agĩtũrehera maratathi hĩndĩ ĩmwe, rĩngĩ we wĩ ta mũciari rĩ, nĩ wakorirwo ũkĩona nĩ ndwari ĩrĩkũ mwana waku enayo? Ndagĩtarĩ nĩ augire he kanyamũ, ena kanyamũ karakũra nda na nĩko konanirie mbica-inĩ, na akiuga kangĩikara mũno no gakũrĩrĩre gatuĩke cancer. Toguo bado tũtirĩ tũramenya nĩ atĩa, tũkamenya Tuesday ekwo scan ĩngĩ na arorwo rĩngĩ. Tondũ ndeto ĩno nĩ ĩrakorirwo hihi ĩgĩtuthũka rĩ, andũ nĩ makoretwo makĩaria ũhoro wa Muigai Junior na makaiga Muigai nĩ agĩrĩirwo hihi gũkorwo aikarĩtwo hakuhĩ kana nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩarĩrio. We ta mũciari wake rĩ, hihi nĩ ũkoretwo ũkĩmenya he ũndũ Muigai arakorwo akĩgerera, onokorwo to ndwari, hihi nĩ arĩ na ũndũ ũngĩ ũrakorwo ũkĩmũthumbũra? Ũndũ ũrĩa hihi ũngĩkorwo ũkĩmũthumbũra kuma hĩndĩ ĩyo anjia gũtiritwo, no anga maũndũ maya mwĩnamo nenda-inĩ. Mau nomo njũĩ mangĩmũthumbũra, tondũ mũndũ nake arĩ gũtuĩka nĩ ambwo kũrĩa mũingĩ-inĩ rĩ, no ũndũ ũgũkũgia. Kwĩ andũ maraiga Muigai nĩ abataire counselling, maybe gũkorwo akĩarĩrio. We ta mũciari wake nĩ ũrona ũndũ ũyũ hihi nĩ wa bata? Nĩ wa bata mũno, na nĩ ngoretwo onani niĩ mwenyewe ngĩmwĩka counselling. Ya mbere nĩ ya mũciari, na ĩyo ĩngĩ no arekwo nĩ arata ta inyuĩ, ona inyuĩ no ndaigua mũkĩmwarĩria gũkũ, na nĩ ngũ hope no agũthiĩ na mbere akĩaragĩrio nĩ andũ, tondũ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũgũkora ũnyitwo nĩ depression, kũringana na reactions cia andũ. Ũguo rĩ, counselling niĩ ingiuga ĩthiĩ o na mbere na mũndũ ũngĩhota kũmũ counsel amũ counsel, tondũ tũtingĩkĩmenya nĩkĩ. Mami wa Muigai, no twende kũmenya atĩrĩrĩ, kuma Muigai ambe kwĩĩta Muigai Junior rĩ, hihi rĩtwa rĩrĩ we ta mũciari wake rĩkoretwo rĩgĩkũ affect na njĩra ĩrĩkũ kumania kũrĩ famĩlĩ, arata na njĩra ĩyo? Rĩtwa rĩa Muigai Junior ti rĩtwa rĩũru, tondũ mwana ũyũ anjirie kũina arĩ standard four, na arĩ role model wa Muigai, Muigai wa Njoroge, tondũ nĩ amwendete mũno mũno mũno. So nĩ ainaga nyĩmbo ciake mũno, na gũkũ gwitũ twatũraga tũhũraga nyĩmbo cia Mũigai throughout, twekĩra ingĩ akahoria. So aheirwo rĩtwa rĩu mũno mũno kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa kũinaga nyĩmbo cia Mũigai, rĩu agacokagĩra mũno, rĩu akĩĩtwo Mũigai Junior nĩ mũtungatĩri ũrĩa warĩ kuo. Rĩu ona ithuĩ tũkoretwo tũkĩmwĩta Mũigai, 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 ona ingĩmũhũrĩra thimũ ndĩmwĩraga Mũigai Junior ũrĩ o kuo? Ĩĩ. Na niĩ rĩu rĩtwa rĩu rĩ, ndionaga rĩna thĩna kuma arĩ mũnini kinya haha arakinyire kwĩrũgamia kũina. Rĩu kuma anjia kwĩrũgamia kũina rĩ, nĩ tarĩo ndĩrona rĩtwa rĩrarehe thĩna rĩkamũhe stress. Na rĩtwa rĩ, niĩ njũĩ ona niĩ ndĩ mũnini rĩ, ndahetwo marĩtwa maingĩ mũno. So ndingĩona rĩtwa rĩkĩ affect mũndũ tondũ kwĩna nicknames nginya cia cukuru, kwĩ cia mũciĩ, ona kũrĩa rĩngĩ ũraikara no ũheo nicknames nĩ workmate. Ĩĩ. Hihi nĩ ũkuona ka abatiĩ gwĩtigithũkania na rĩtwa rĩrĩ? Niĩ hakwa ndingĩmwĩra atigithũkanie na rĩtwa, tondũ nickname ĩheanagwo nĩ andũ aingĩ. To niĩ nyiki ndamũhete. After video tũrakorirwo tũkĩona mũthenya wa iyo rĩ, Muigai nĩ akoretwo ngĩona YouTube yake nĩ arutĩte nyĩmbo ciake agacitharia. Rĩngĩ we rĩngĩ nĩ mũkoretwo mũkĩaria nake kana nĩ akoretwo akũmenyithĩtie atĩ ona nyĩmbo ciake ndagĩka ĩno citirĩ YouTube? Nyĩmbo nĩ aratharirie, aranjĩra nĩ atharia, nĩ stress iria akoretwo akĩheo mĩtambo-inĩ, nĩ tondũ mwana ũyũ ũnamuona ndaraigua wega, nĩ mũhũre na njĩra nyingĩ. Ona niĩ ngakinya handũ ngorwo nĩ hinya. Nĩ tondũ mwana akĩhũrwo ĩ ona nyina ndakĩhũrĩtwo. Githĩ gũtikĩragwo mwana kĩrimũ atũragia nyina na maithori? Rĩu rĩrĩa arahũrwo rĩ, nĩ ta niĩ ndĩrahũrwo. Tondũ niĩ ingĩkena rĩrĩa mwana wakwa ndĩrona agĩ proceed ũrĩa kwagĩrĩire. Besides Muigai gũkorwo akĩĩta Muigai Junior, hihi nĩ akĩhanaine na Muigai na njĩra nene mũno. Ũndũ ũyũ wanakũrehera we mbara kana hihi wanakorwo ũgĩkũ affect we ta mũciari wake? Mũno mũno mũno, tondũ mwana ũyũ anakira kũnjũria baba nũ. Ona nga make fun. Ona kũrakinya hĩndĩ, gũgakinyaga hĩndĩ ona niĩ ndakoma ngeyũria what is happening. Ĩ ndamũrora na ndarora ũrĩa maretanio nake, no ngauga andũ nĩ mahananaga. Hĩndĩ ĩno maũndũ maya mothe makorwo magĩthiĩ na mbere nenda-inĩ ma Muigai rĩ, hena andũ meyũragia atĩrĩrĩ, Muigai karĩ kĩ areka maũndũ maya arĩ o ika? Rĩngĩ nĩ akoragwo agĩkũmenyithia mam ũmũthĩ nĩ ndĩrathiĩ thibitarĩ, tondũ nĩ wangwetera, no from his report tũkĩaria nake rĩ, anjĩra marathiĩ thibitarĩ na mũrata ũngĩ wake. Rĩngĩ nĩ akoragwo agĩkũmenyithia mam ũmũthĩ nĩ ndathiĩ thibitarĩ, ũmũthĩ kũrathiĩ ũna na ũna, nĩ mwakorwo na any form of communication? Ndarĩ athiĩ thibitarĩ atanjĩrĩte, nĩ ahũragĩra thimũ, akanjĩra ta rĩu Tuesday nĩ tũĩ nĩ agathiĩ thimũ, thibitarĩ, tũkabangana, na akanjĩra gũthiĩ thaa cigana na ngamũria kana wĩ comfortable gũthiĩ wĩ wiki, kana nĩ mũrathiĩ naũ, ũguo gũtirĩ ũndũ itakoretwo ngĩmenya, nĩ tondũ onani mwana wakwa ndangĩkorwo agĩthondekwo ũndũ itaramenya. Na relationship yaku na rĩngĩ arigitani aya maramũthondeka rĩ, ĩkoretwo ĩ na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ mũkoragwo na direct communication? Ĩĩ, tũkoretwo tũkĩaria. Ĩĩ, ona ta rĩu ndagĩtarĩ ena high hopes. Ĩĩ, na arauga kanyamũ kau no athĩnjwo na karutwo. Na mangĩkorwo mangĩikaikara ũguo no methe any other alternative. Na Muigai nĩ akorirwo agĩtuonia messages imwe iria ciakoretwo cikĩirio we na njĩra ya irumi. No twende kũmenya we ta mũciari wake rĩ, tondũ irumi ici nĩ ciakoretwo cikĩtio kwa ihinda inene mũno, nĩkĩ gĩatũmĩte ũkorwo ũgĩkira? Na no twende kũmenya atĩrĩrĩ, irumi icio rĩ, we ta mũciari ciakũ affect ire na njĩra ĩrĩkũ? Reke njuge kwa ihinda rĩu rĩothe ona nĩ ngoretwo ngĩ affect wo nĩ ũndũ ũcio, nĩ tondũ ndingĩkena ngĩkĩrumwo. Na kũrumwo nĩ kwa njĩra nyingĩ. Tondũ rĩrĩa ũrarumania mwana na nyina rĩ, okay, ũndũ ũcio wa kũrumwo nenda-inĩ nĩ ũni affect ĩte na nĩ ũthiĩte na mbere na kũngia mũno meciria. Ona tiga nĩ arata maigana ũna gũkorwo makĩnjarĩria rĩ, to korwo ona niĩ nĩ niĩ ngĩkĩrwarĩte. No ndikoretwo ngĩyũrĩria. Ona ndithomaga nyamũ icio nĩ kwĩrwo njĩragwo. Ndikoretwo ngĩyũrĩria tondũ kũringana na ũrĩa njũĩ rĩ, niĩ ndiĩyũragĩria. Ndigagĩra Ngai akanjũragĩria. Toguo acio othe manumaga na makaruma mwana na njĩra ya nyina, niĩ ndirĩ ndikũmoria. No nĩ njũĩ Ngai nĩ oragĩria mũndũ. Haya, tukĩgweta haha ndwari-inĩ rĩ, na ndakũria kana nĩ ũkoretwo na direct na ndagĩtarĩ, ngwenda kũria kĩũria atĩrĩrĩ, mũthenya wa ira nĩ ndĩronire Muigai akiuga, nĩ ndonire handũ hagwetwo atĩ mũrimũ wa kidney. Rĩngĩ nĩ ũhoro wa ma kana kũrathiĩ atĩa tondũ tũkĩrĩ o nduma-inĩ ona ithuĩ? Ĩĩ ndagĩtarĩ nĩ augire nĩ aroneka ena kaũimbo kidney-inĩ ciake. Muigai nĩ akoretwo akĩonekana hihi kakoretwo na marakara kũgerera video iria magĩkoretwo magĩka gũkũ thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria. Hihi we ta mũciari waku rĩ, wanageria gũkorwo ũkĩ handle marakara make? Nĩ mwana wĩ marakara ona kuma arĩ mũnini. Nĩ ciana iria irakaraga akagũthithia kĩndũ kana agatarũra ibuku. So rĩu ta ihinda rĩrĩ no akorwo akĩrakara makĩria. Ona no egere ngero at this period tondũ ena mũrimũ na inyuĩ nĩ mwanjia kũmũruma na njĩra nyingĩ. Niĩ ingĩũria arĩa maramũruma mambe mamũhe ihinda ambe ahone, makamũruma ahona marume mũndũ wĩna hinya. Mũndũ ũtarĩ na hinya ndarumagwo tondũ ona ndangĩkĩhota gũkũgũtha. Na Muigai nĩ akoretwo akĩgweta ũndũ na ũrĩ na kĩriga, nĩ akoretwo akiuga anga inyuĩ, ta mũthenya wa ira nĩ marekire video na araiga inyuĩ umai, na nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wa gũkua gwake. Hihi we ta mũciari wake rĩ, ũndũ ũyũ ũrawoya na njĩra ĩrĩkũ na nĩ ikinya rĩrĩkũ ũkoretwo ũgĩkinyũkia? Ikinya rĩrĩa nginyũkĩtie nĩ rĩa kũmũmĩrĩria na kũmwĩra andũ arĩa othe mataramũkenia akamehera, akameherera. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũkorwo agĩikara na andũ arĩa othe araigua makĩmũkenia na andũ arĩa endete. Mũndũ wothe atarenda aikare nja yake. Haya, tukiuma hau rĩ, hena handũ interview twekĩte na mũndũ ũmwe agĩkorwo akiuga atĩrĩrĩ, Muigai ena arata maramũterebanga ũguo na njĩra ĩtarĩ njega. Na interview ĩrĩa ĩkĩtwo ĩyo rĩ, he handũ kũrerirwo Muigai ena andũ maramũ mislead. Ngwenda warĩrie Muigai tondũ nĩ akuona interview ĩno. Hau ha arata kana andũ arĩa angĩkorwo agĩrĩirwo gũkorwo agĩtembea nao gwa kahinda gaka maũndũ make ũguo maikarĩte. No ndĩmũririe na nĩ ndũrĩte ndĩmwĩrĩte ũhoro wa peer pressure kuma arĩ secondary. Rĩu nĩ mũndũ mũgima. Nĩ abatiĩ gũkorwo na nĩ ngoretwo ngĩmwĩra ageragie kũrora arata arĩa maramũtwara wega na arata mangĩmuonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no atige kuma nja ya arata arĩa mangĩmũte nĩ tondũ arata nĩ a mĩthemba mĩingĩ. Hihi wũini wa Muigai rĩ, ũkoretwo ũũnyitĩrĩire na njĩra ĩrĩkũ kuma akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa wũini? Tondũ mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩtharia video ciake, ndiũĩ kana nĩ ũkoretwo ũkĩona ũhoro ũcio. Na we tondũ nĩ mwana waku rĩ, nĩ atĩa ũreka gũtigĩrĩra atĩ thabarĩ yake ya wũini nĩ yakorwo ĩkĩrũgama ona thutha wa maũndũ maya mothe gũkorwo makĩyumĩria? Mwana ũyũ ona nĩgetha aumĩre kũina, nĩ ngoretwo ndĩmũ-support-ete kũndũ kũnene mũno. Tondũ nyĩmbo ciake cia mbere nĩ tani ndamũrutĩire. Na ona rĩrĩa njikaikarĩte ũguo anjĩre na rwĩmbo na ndarĩ na mbeca, nĩ ndĩmũheaga mbeca akaruta rwĩmbo rwake. Ĩĩ nĩ ndũrĩte ndĩmũ-support-ete wega mũno. Na koguo ingĩigua nĩ atharĩtie nyĩmbo rĩ, ona niĩ no ndakare. Ĩĩ. Na tondũ nĩ acitharĩtie rĩ, mũrakorirwo mũkĩaranĩria atĩa mũthenya wa ira? Angĩkorwo atharĩtie tondũ nĩ arakaraga mũno. Na aranjĩra niĩ mamu nĩ ndatharia nyĩmbo icio, ona nĩ ngũcenjia rĩtwa rĩu nyinaga narĩo. Ndĩrakĩmwĩra rĩtwa rĩ, rĩtwa rĩticenjagio tondũ rĩtwa nĩ mbũkio. Ona ũngĩtwo atĩa kana wĩtwo atĩa, ũbatiĩ kũ accept rĩtwa rĩu wĩtagwo nĩ andũ othe, tondũ andũ acio magũtuire hena gĩtũmi. Haya, tukiuma hau rĩ, rĩngĩ kwĩna mũciari na gũkũ nja arakorwo akĩgerera maũndũ ta maya ma mbara cia nenda-inĩ, mbara cia icio cia kĩ kĩ kĩ, mũciari ũcio ũngĩenda kũmwĩra atĩa kana ũrĩa ũkoretwo ũkĩhandwo maũndũ maya rĩ, ũngĩmwarĩria ũmwĩre atĩa? Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, na angĩhota nyone, nĩ tondũ mbara ici nĩ nditũ. Ona rĩu ndirĩ ndĩraigua ndĩ mũtherere, nĩ tondũ nĩ ndĩcirũĩte. Nĩ mbara nditũ ni, ũracirũa na wĩna maũndũ mangĩ ũreka. Na mwana to ũcio ũciarĩte. Ũguo wĩna mwana ũngĩ, ndũrĩ na mũthuri, so ndũrĩ na mũndũ wa gũ solve problems nake. Rĩu niĩ ndũaga mbara ndĩ wiki, ũguo mũciari ũrĩa ũngĩkorwo ahana ta niĩ rĩ, especially atumia arĩa twĩ single mothers rĩ, we are facing a lot. Na nĩkĩo ndĩreraga acio maratũruma, marume matũrume makĩmenyaga atĩrĩrĩ, Ngai ithuĩ nĩwe ũtũragĩria. Haya, tũgĩũka kũrĩkĩrĩria rĩ, rĩngĩ hihi hena kũringana na maũndũ maya mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere, he kaũndũ rĩngĩ ũngĩenda gũ clarify kana gũtheria, kaũndũ o gothe, rĩngĩ andũ ma misunderstand-ĩte, ũkona rĩngĩ magĩkwarĩrĩria na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo, hena kaũndũ ũngĩenda gũ clarify kana gũcokeria mũndũ ugĩte kaũndũ karĩ ũrĩa gatagĩrĩirwo gũkorwo gakarĩ? No njugire andũ acio marauga mwana nĩ kwĩrwarithia, Manyone, na ũrĩa ũkũhota kũhũrĩra thimũ ahũrĩre, ndĩmwĩre mwana arwarĩte kũ. Tondũ nĩma mwana akĩrĩ mũrwaru, na nĩ akoretwo agĩtiritwo, na acio marauga ndakũhona rĩ, no tũkameta mekĩre ũira wa mwana kũhona. Ĩĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ atĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩra mwana waku Mũigai? Mũigai ingĩmwĩra ndakagũagũe, na akinyĩre o hau akinyĩra, nĩ tondũ ũini wake nĩ wa gwĩtwo nĩ Ngai. Na Ngai agwĩtĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria ũthiĩ na kũrĩa agwĩtĩte. Ngacoka ngamenya atĩrĩrĩ, mũtĩ ũtarĩ matunda rĩ, ndũikagĩrio mahiga nĩ ihĩ? Toguo tũraikĩrio mahiga ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ twĩna matunda maroneka. Na Ngai arĩ na kaũndũ atũbangĩire mbere itũ. Thahabu ĩrĩa njega ĩgeragio na mwaki. Ũguo nĩ tũĩ tũraumĩrĩra nduma-inĩ ĩno, tumĩrĩre ũtheri, ũtheri-inĩ. Haya, thengiũ mũno mwĩroreri wa Kikuyu Trending News, Nelly Digital, Prime TV News, Luciana Creative na Castro Media tũkoranagĩria na mami wa Muigai Junior na akorwo agĩ verify maũndũ mwanya mwanya marĩa magĩkoretwo makĩyumĩrĩte gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na rĩngĩ mũkenda kũmenya anja cia maũndũ maya. Niĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ na mwena ũrĩa ũngĩ nyuma na Nelly Ndenjo. Wow.